thengia ya gukorwo marigitari na abitha angĩ a rũhonge rwa ũrigitani nĩo mahetwo mweke wa mbere wa kwamũkĩra njanjo ya COVID-19 ti aingĩ ao maramĩiyũkia ũrĩa kũngĩendwo. Na rĩu andũ nĩ mathiĩte na mbere kũũrio metĩkĩre kwĩgitĩra. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gavana Mutahi Kahiga nĩ amũkĩrĩte njanjo ĩyo na akoria mũingĩ kũmĩiyũkia. Andũ aitũ metĩkĩre gũka gũthecwo, mũno mũno mandagĩtarĩ maitũ, nathi citũ, clinical officers, tondũ nĩo marĩ gũkũ na nĩo tũrarehera mĩrimũ. Koguo nĩ wega nao amwe metĩkĩre gũthecwo, na to acio iki nginya andũ othe a Nyĩrĩ mamenye atĩ angĩkorwo gavana nĩ athecwo, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩire mũthecwo. No kwa kahinda gaka tũrenda kwamba kũhe njanjo ĩno kũrĩ aruti aitũ a wĩra arĩa makoragwo thibitarĩ-inĩ, na ndĩrenda kũmoria na gĩtĩo, tondũ nĩ marekĩra mask, nĩ marasanitize, nĩo marĩ arwaru-inĩ, metĩkĩre o nao tũigue numbers ici nĩ cia increase na mũndũ athecwo ya kũhĩahĩaga na mambere. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu, Gavana Martin Wambora ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩ amũkĩrĩte njanjo ĩyo hamwe na mũtumia wake na maabitha anene thirikari-inĩ yake, akĩũria magavana gũtongoria rĩtana kũrĩ mũingĩ kũmĩiyũkia, akiuga bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrurumo wa gatatũ wa COVID-19. Wave ya mũrimũ kũthiĩ igũrũ, tegũrũ ĩra 16%, no nĩ very high indeed. Tungĩvorera we 5% kũthiĩ thĩ, no rĩu tegũrũ ĩra 16%. Ĩno nĩ third wave, na tũtingĩtikĩra kũthiĩ varĩa twarĩ July kana May na November. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩria ma 1,300 nĩo marwarĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na 50 ao makahotwo nĩ mũrimũ ũyũ na gũkua. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kana arĩa megũkorwo na mweke wa kũheo njanjo ĩno nĩ megũkorwo makĩmĩtĩkĩra, kuona gũtirĩ na njanjo ya kũigana gũkũ bũrũri-inĩ kana ona thĩ ng'ima. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.